How are you? Ni? Eh. Mĩaka mĩingĩ. Tũrotagia gũkũ Ngai. Haya, nĩ amekuo? Hũri kuo? Ai, ai, ai. Tambe tũthondeke thondeke kamera kidogo. Mathĩna monagwo nĩ andũ arĩa me muoyo. Tambe tũhũre kamera. Haya. One. Karibuni sana. Mũranyona wega? Andũ arĩa me list-inĩ arĩa matakomete gĩthaa gĩkĩ nũ nau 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 nau. Hmm? Haya. Ndirĩ na ndoka atĩ kũmũgeitha geithia ũguo ĩ, tuone tũkĩrĩ o muoyo, list ya arĩa marĩ muoyo. Hmm? Tigakiuge atĩ kĩnyanya nĩ akĩhurũkire, ndikuĩte, no ingĩrĩ mũkuũ, ingĩrĩ mũkuũ, ingĩrĩ mũkuũ. Ĩ, andũ a Ngai ũguo tũraria na inyuĩ niĩ ingĩrĩ mũkuũ. Nĩ kana we ũkĩrĩ mũkuũ? Ĩ, nĩ mũranyona hihi? Ah, ke tũkĩhure. Reke nyamũ hau hure hure nyamũ ĩno. Ĩ, Ndũkarama ke. Ndũkarama ke, ikara ũrĩa kũrĩ. Nĩ thaa nĩ thaa cigana? Nĩ thaa nĩ thaa thita. Ndaiga njũke ndĩmũgeithie tondũ nĩ mũthenya ũngĩ mwega. Mũrĩega rũcinĩ andũ a kũrĩa diaspora, andũ a gũkũ gwitũ Kenya. Hmm? Ĩ rĩu andũ a gũkũ gwitũ Kenya me toro. Toro wakĩra ngwĩka atĩa? Nitajiua. Si nikuje tuzungumze tuongee kidogo. Kembe hure kamera kidogo. Aya, asante. Nyamũ rĩu nĩ njega. Nĩ mũranjora? Nĩ mũranjora? Ah, rĩu nyamũ nĩ theru. Ah, haleluya Maria mũtheru nyina wa Jesu. Ah, aitia mũno. Hmm? Rĩu twĩrĩganĩte na inyuĩ tene mũno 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 arĩa tũtarĩ tuonana live. Ndĩka mũthĩ nyingĩre live. Njũke ndĩmũgeithie. Eh, tukimenyanaga mũnjĩre ũyũ wĩ mwena ũrĩkũ Sara nĩ ndĩrakuona iko sawa sasa thank you very much God bless you kama iko sawa thank you niĩ tiga nĩ Ngai ndingĩraina tiga nĩ Ngai ndingĩrĩ muoyo na I thank God tondũ thaa ici nĩ ndĩraria Ĩĩ. Na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo ndĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũgima mwega wa hakiri thank you ndĩtonaga harĩ andũ manyendete harĩ andũ manyendete Hmm? Harĩ andũ manyendete Hmm? Na ndukana ngwĩraga maita maingĩ maũndũ mothe nĩ ma Ngai na gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga Ngai atoĩ ũmũthĩ ũguo ũrona kũhana rũcinĩ tondũ thaa ici thaa ici wona ndagĩrĩirwo nĩ ndĩ kaba niĩ ndĩraria tondũ thaa ici ũguo ndĩraria kaba niĩ ndĩraria tondũ thaa ici he mũndũ wahurũka kaba rĩu thaa ici we ũranyona na we tũraranĩria nawe tondũ rĩngĩ he mũndũ wahurũka thaa ici no niĩ nawe twĩ muoyo ũndũ ũcio nĩ wa gũcokeria Ngai ngatho mũno na ndaiga ũtukũ wa ũmũthĩ gĩthaa gĩkĩ thaa thita tondũ nĩ kũrĩ andũ makoragwo magĩthiũrũrũka thaa thita mũndũ wothe ũngĩkorwo agĩthiũrũrũka gũgwĩka ũru kana gũtwĩka ũru ũru ũcio ũromũhũndũkĩra hmm? Kamjeshi oye ndirateanĩria kiugo kĩa Ngai ndĩrĩ ona kĩo to Ngai nĩ amenye na tiga nĩ Ngai rũrũ ũguo ndĩraria tiguo ingĩraria mabesti na ngakena nĩ tondũ waku we wanyona woka Ngai akũrathime mũno we wa like we ũra comment God bless you so much tũrĩ kuona na kĩano wa mami tũrĩ kuona kĩano wa mami kĩano wa mami Ngai no atũmenyereire nake wega na ona nĩ harĩa twacererwo nĩ tũkũbangĩte kũingĩra tũrĩ erĩ thaa i mathaa mathaa maigana ona twarangire ciĩhiko ũguo twĩna mbĩ mbĩ ĩrĩ ũkuo ndĩrĩ yora Ngai nĩ amĩmenyereire tondũ kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte na inyuĩ andũ a YouTube atumia aingĩ nĩ morangĩte we atumia nĩ morangĩte na athuri nĩ morangĩte ta rĩu na mũthuri tũracemania nake na gũkũ orĩte akaima gwake akora na ti kwenda tondũ maũndũ nĩ mathiaga makaritũha but I am I, ndĩrenda gũkwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩega ĩĩ nĩ hega mũno gũtirĩ kĩndũ kĩega ta Ngai ndorĩte. We wanateo, we wanahũthio, we wananyũrũrio, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta atĩ Ngai ndarĩ akũnyũrũria. Kana nĩ kũrĩ mbeca kana gũtirĩ mbeca, mbeca ciĩ bengi. Nĩ tũrahoya Ngai atũteithie tũgũciruta kũu, tondũ ũngĩhũthĩra mũcinga nĩ mũcinga ũcio nĩ ũgũkũraga, lakini pesa ziko bank. Kĩrĩa gĩothe wĩrirĩirie gĩkuo, thĩna mũnene nĩ kũmenya harĩa kĩrĩ. Nĩkĩo ndaiga ĩ reke ũmũthĩ risk kwaria na andũ gũkũ ĩ, tuone ũrĩa gũkĩra, tondũ Ngai nĩ akĩnyumire toro na is good. Toro wakwa he mũndũ ũnengereirwo, he mũndũ ũng'orotete, na niĩ ndaheo ũndũ ũcio wa gũkorwo ngĩaria nawe atĩ ngũmĩrĩrie. Ndiũĩ marĩa ũrakorwo ũkĩgerera, no atĩ marĩa ũragerera towe, wakorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, towe marĩa ũrahĩtũkĩra, towe wamenya towe rĩ, ngoro yaku ndĩkainama na ndĩkorwo nĩ thayũ. Tiga nĩ Ngai, my wife tũtingĩrĩ nake, onake nĩ angĩthiĩte. Ĩĩ, my wife onake nĩ angĩũrĩte, no mĩrango yothe angĩũrĩra, Ngai witũ akamĩhinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mĩrango yothe angĩũrĩra, tarĩu ndĩrona tarĩ mũthenya, ndirikana kwanyu nĩ mũthenya kana gũkũ gwitũ nĩ ũtukũ, gũkĩrwo nĩ thaa ta cia ũtukũ ĩ, but nĩ thaa 7. Ĩĩ, manager wakwa aranjĩra nĩ thaa 7, na gũtiramakania nĩ thaa cigana, but as long as ndĩ muoyo, thaa itiramakia. Thaa twacikorwo hau, tũgacitigo ha o hau. Nĩ mũrakĩonire mũthenya wa ira, nĩ ira kũrĩa gũkora nĩ ira kana nĩ iyo, mũthamaki atigirwo atigirwo mũgũnda nĩ andũ mararĩ aingĩ, atongoria othe maratigwo mamũtigana kũu e wiki gĩthaka-inĩ. No Ngai witũ nĩwe ũmenyaga mũndũ harĩa atigagwo. Tondũ we niĩ nawe tũtirĩ gĩthaka-inĩ, rekei tũkenanagĩrĩra. Wakena nĩ kũnyona, waigua kinyanya is life, ũgetĩkĩra gũciĩra mũndũ ũrĩa ũtarĩ toro. Koguo niĩ ndoka kũmũgeithia tu, na ndirĩ na ũru, ndirĩ na ũru. Ndoka kũmũgeithia na kũmwendithĩria mweri ũyũ wetano irathimo cia Ngai. Ngai amũingĩhĩrie mbeca, amume mĩrimũ, amume stress cia mĩhĩrĩga yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na gĩthũngũ tũkauga in Jesus name. Na situation iria ũra pass through, never give up, continue to do what you can. Continue to do what we can, tondũ one day, one time utakuja kufurahia, utakuja kuvuna ulichopanda. Na nĩkĩo ngwĩraga thĩ ĩno ya Ngai, ma destiny kira nĩ ingĩ gũkĩra destiny helper. Nĩkĩo twerirwo nĩ Jehova Ngai, thĩ no tũikarage na matũiguĩte. Ingĩrĩ mũkuũ aĩmini ngoro, korwo njĩtĩkanagia na andũ amwe ingĩakuire ngoro tene. Ingĩrĩ mũkuũ aĩmini ngoro, korwo njĩtĩkanagia na andũ amwe ingĩakuire ngoro tene. Ndananyũrũrio, ndanathinĩkanio, ndananinwo hinya ĩ, nĩũragania ngoro, no Ngai nĩatũma Roho Mũtheru akanyũmĩrĩria, ngahota gũthiĩ na mbere. Ingĩrĩ mũkuũ aĩmini ngoro, korwo njĩtĩkanagia na andũ amwe ingĩakuire ngoro tene. Ingĩrĩ mũkuũ aĩmini ngoro, korwo njĩtĩkanagia na andũ aitũ ingĩakuire ngoro tene. Mwathani Jesu rĩrĩa rĩ gũkũ thĩ, onake nĩacemanirie na magerio, no ndaigana gũkua ngoro, na nĩkĩo ndamwĩhokire andongoragie. Ingĩrĩ mũkuũ aĩmini ngoro, korwo njĩtĩkanagia na andũ amwe ingĩakuire ngoro tene. Andũ a gũgũthika makoragwo marĩ aingĩ, no andũ a gũkwamũkĩra waciarwo nĩ anini. Noguo nĩguo kĩrathimo gĩkoragwo kĩhana. Andũ a gũkenera kĩrathimo gĩaku nĩ anini, no andũ a gũkenera kũgwa gwaku nĩ aingĩ. Ona ũrigagwo maimaku. Andũ a gũcambaca mbica yaku njũru nĩ aingĩ gũkĩra andũ a gũcambaca mbica yaku njega. Hiyo ndio kitu ile inanistuanga, lakini mimi sijawahi stuka kwa sababu I know na nikyo ngwĩraga atĩ relax, Mungu anashughulika. Hata kama unapitia mangumu namna gani, relax, Mungu anashughulika. Only that, relax, Mungu anashughulika. Hata kama watu wanakuchukia namna gani, hata kama watu wakutambui namna gani, but let me tell you, relax, Mungu anashughulika. Leo utadharauliwa, kesho utaheshimika. Rĩmwe nĩ ngenaga nĩ Ngai tondũ harĩa aikagio tiho ĩgũaga, na Ngai athiaga gũtwarĩte level by level. Koguo Ngai akũrathime mũno, ũgĩe na ũtukũ mwega. God protect you, God guide you, Ngai arogũtwara harĩa wĩriragĩria gũkorwo ũgĩthiĩ. We ũraruta wĩra, Ngai arotambũrũkia guoko gwake gwatha. Ĩ Ngai arogũtambũrũkĩria guoko gwake gwatha gũgũkinyĩrĩre nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Na ndũkamake, we wonaga ta ũtarĩ mwende, ndũkamake. Mũthenya wa kwendwo nĩ ũrakĩa, mũthenya wa kwendwo nĩ ũrakĩa, mũthenya wa gũcario nĩ ũrakĩa. Ũmũthĩ noguo ũroneka ũtarĩ kĩene, but Ngai no atũme wĩke kaũndũ gagatũma magũcarie. Usione kama hawakuhitaji, one day one time watakuhitaji, na wakati watakuwa na kuhitaji watatumia heshima kukutafuta. Am I talking to somebody? Niguo mundu ũragia na gĩthũngũ baby? Hmm? Yeah. Am I talking to someone? Kanitha ĩno wonaga ĩna andũ aingĩ, ndĩngĩarĩ ambĩti na andũ erĩ. Na niĩ nĩngocaga Ngai mũtũrĩre wakwa ndambĩtie na mũndũ ũmwe. Na rĩu ndĩna andũ, ndĩna andũ ndĩreta, ndĩna andũ ndĩrera we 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 we. Lilian Njuguna, God bless you so much. Asante sana. Ninawaona wote. Akina Wamwelu, mafans wangu wote, by the way wale wananiona, God bless you so much. Na kuna, najua kuna wengine bado wananifuata chini ya maji. God bless you so much. Wewe uko chini ya maji. God bless you so much. Akina Wamwelu, akina Githengu, akina mko wengi sana, akina Amos Bugwa, akina Gathe, Musene. Mundu wothe ũrabuata mũno wa YouTube, Ngai wa muoyo aromũrathima mũno. Nyagitishi, God bless you so much. Ninawapenda wote. Kubali za zingine kwenda chini kwa sababu utainuka na mlipuko. Praise the name of the Lord. Kubali wakati mwingine kuona uko chini kwa sababu utaendelea kuinuliwa. Yule ako juu juu sana, yeye ndiye ako na shida sana, kwa sababu wakati hajazoea kuenda chini. Sasa wakati anaenda chini ataumia, lakini wewe uko chini, uko ready kupaa. Hello, ndege ĩrĩa ĩ igũrũ mũno ĩkoragwo ĩgĩbanga kũmba, no ĩrĩa ĩ thĩ mũno ĩkoragwo ĩgĩbanga gwĩka atĩa? Kũmbũka. Mũthĩni thaa ici meciria-inĩ ma mũthĩni ona gũthiĩ toro thaa ici ũthuthurie meciria ma athĩni othe, mũthĩni wothe wĩ toro, mũndũ wothe wĩna thĩna areciria ũrĩa wothe angĩtonga. No mũndũ ũrĩa mũtongu nĩ araigua ruo mũno angĩona kaũndũ kangĩtũma athĩne. Reke ndĩmwĩre, gũtirĩ mũndũ ũturagia maru akahoya Ngai rũmena, gũtirĩ mũndũ ũturagia Ngai akahoya Ngai ũcong'i. Ithuothe tũhoyaga tũthakario nĩ Ngai, ithuothe tũhoyaga tũtongio nĩ Ngai. Ona gũtirĩ mũndũ ũrĩ wakinya handũ tiga nĩ maroho maikagio ma gũikĩrĩria mũndũ athiĩ akeyũrage. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ waturia maru akahoya gĩkuũ. Ithuothe tũhoyaga tũtũre nginya guka, nginya guka wĩna mĩaka 105. Wega Ngai ndahoya ũndũrie, Ngai ndirikana ũndũrie muoyo. Ũkamũria, ona ũngĩmũra guka, mũndũ ng'ania nĩ akua. Ũi, maũndũ nĩ ma Ngai, ithuĩ nĩ tũgũtũra. Na guka ũcio na mĩaka kĩ? 105. Hakuna mtu anafikanga mahali anasema ati Mungu naomba nife. Sisi zote tunaombanga kuishi. No matter what situation you're passing through. Kwa hivyo hizo challenges zote unapitiaga, Zina mwisho wake. Ona gacucu gakũrũ biũ, gacucu gakũrũ biũ kena mĩaka igana kararia gakiuga niĩ no ngona ciana cia ciana ciakwa. Na nĩ ndonganetwo nginya maitũ na nĩ karagaire thĩ, niĩ no ngona ciana cia ciana ciakwa na ndiraima thĩ na ihenya. Rĩu ũngĩ wĩtagwo cũcũ wa mbũi, cũcũ wa mbũi ũrĩa kua, ĩĩ ndinakua, niĩ ndigũkuaga. Rĩu karagũtha mwaka igana, ke mwaka igana. So the more you stay ĩno thĩ, rĩu nĩ njĩra my wife thaa ingĩ nĩ thekagia my wife ngamwĩra no nĩguo baby wĩ gũthaka. He mĩaka ũngĩgũtha 80 ndũgakorwo ũhana ũguo, gũtũ gwaku nĩ gũkarĩha kaũndũ, iniũrũ rĩarame kidogo, kanua kararame kidogo, na ngono yaku ĩkaga ũguo ĩgĩe tũmĩgũtha kidogo, wĩkage full neck na ti kwenda. Alafu nikaambia babe, hivyo anaongeanga oh, kuna wakati ataongea oh, kwa sababu voice itaenda na nĩkĩo ũrona atĩrĩ ndaiga njũke niĩ tware na inyuĩ inyuĩ mwĩ live thaa ici twarie na inyuĩ tondũ twĩ live, tondũ ingĩkoma thaa ici tũraria na inyuĩ hinge ritho ũguo ũnyone live nĩ wora ĩno rĩ ngoma no thaa ici ndũiguĩte gĩakwa nĩ kĩanĩrĩre itiguo kĩrĩa tũrenda gitũ kĩanĩrĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ na gĩaku kĩroanĩrĩrwo kĩrathimo ithenya rĩa gĩkuũ in Jesus name. No matter what, thiĩ kũmakio nĩ marĩa ũragetha, nĩ nyũmba ũtarĩhĩte, nĩ cukuru ũtarĩhĩte, towe nĩ marũni wĩ namo, towe. Let me tell you, marĩa ũragerera towe, rĩrĩa ũkamenya towe, uta relax eh? Na hautakufa, hautakufa moyo, utasikia wow, toniĩ ona thaa ici angĩkorwo kĩhiko gĩaku gĩtirĩ na thayũ, cokia maitho na wĩra mwathani, to gwakwa nĩ njũĩ ona kwa Kamau rĩngĩ nĩ kũrumio ararumio ta mboco. Baba tũhe thayũ ihiko-inĩ. Let me tell you, usijali, usitishwe na yale mambo yanatendeka. Saa hii utadharauliwa, wewe usijali, is not you. Thĩ ĩno to we wĩkuo, na nĩkĩo tondũ wonaga rĩngĩ mũthamaki ũrĩa ũrenda gĩtĩ, gĩtĩ nĩ kĩmwe gĩa president, no to mũndũ ũmwe ũrakĩenda, ni wengi, lakini kuna wanapigana campaign marĩa ũragerera towe wĩyũmĩrĩrie tondũ towe na nĩ ũgũtobora, ona watobora towe ũgakorwo ũtoborete. Thaa icio no ĩkorwo nĩ wagũra ngari njerũ usilinge, thaa icio no ĩkorwo ngari yaku nĩ ngũrũ usijali, tondũ towe wĩna ngũrũ, warathimwo ũkamenya towe, wathĩna ũkamenya ii towe, ona wagĩa mwana tau my wife hĩndĩ ĩngĩ arathiĩte kũgĩa mwana ndathire mataneti ndĩcirĩtie no mwendwa wakwa ngĩkinya ngĩigua kĩthi kũrora ndeciagia no wakwa ngĩkora tũhana ũguo twana tũciarĩtwo gũciarwo. Marĩ ũragerera me mega kana me moru, I want you know this, towe to wamenya towe ndũkagĩa na ulcers, wamenya towe ndũkagĩa na high blood pressure nyagĩtici. Kĩndĩ mwĩre nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũgarũranagia maũndũ. Leo tuko chini, hatukatai, ni sawa, tuko chini lakini tutapaa. Haleluya, tutapaa. Na kũmbũka ti thĩna, kũmbũka ti thĩna, ũkũmbũka ũcoke wende kũmba, maũndũ matwaraga na ũguo. Wahũna nĩ ũhũtaga, na wahũta nĩ ũhũnaga. Ta rĩu njĩra mũndũ ta rĩu thaa icio no ngĩthiĩ ũhike, ũhiko, ũhike kũrĩa ũrahikũka, na gũtikaga kĩhiko, gũtikaga mathiko, gũtikaga birthday, gũtikaga harambee. Wekora list-inĩ ĩyo rĩ, usijali, watu watakucheka, watu watakusema, watu wataongea mambo kukuhusu, lakini jua sio wewe tu unapitia hayo. Rĩu rĩ nĩ thaa 7 cia ũtukũ na ndirĩ toro ona kĩ. Amen, tutapaa kabisa. Thank you. Amen. Lilian Njũgũna, Ngai akũrathime. Alan Njũgũna, nĩgwĩtire rĩtwa Lilian. Alan, God bless you so much. Ndĩrerire andũ atĩrĩrĩ, mbeca icio Ngai akũrathimĩte nacio rĩ, heaga ũrĩa ũtarĩ, rathimaga mũndũ na kĩrĩa atarĩ nakĩo, Ngai nĩ arĩkũheaga. Tondũ mũndũ wothe, kana nĩ president kana no, gũtirĩ ũgebangĩra manyamũ maya marigagĩrĩria. O toguo wonaga, heaga mũndũ kĩndũ ge muoyo, agakũrathima ũkĩiguaga. Rĩu ndĩreciria ũhoro wa athuri. Athuri tũgathiaga kuona aciari aitũ magatũrathima, nĩgetha na ithuĩ twarathimwo tũkona gĩa kũrathima, gĩa kũrathimanaga. No thaa ici tũraria nawe athuri aingĩ rĩ, mararera ciana magacite ciĩ ng'ima. Ihoya rĩrĩa ndĩrahoya Ngai mũno, ndikarere Wanjikũ wakwa o rĩrĩ kĩagimara ndĩgĩte ningĩ njoke natharĩ. Ĩra mwenzako tumekataa kurudi nasarĩ, tumekataa kurudi nasarĩ. Ũng'ang'ane, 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 o rĩrĩ warĩkia kũrĩha ningĩ ũcokio kĩ natharĩ. By the way, tũikarĩte ũguo niĩ nĩ njĩraga my wife ngĩmwĩra atĩrĩ, my wife, let me talk, reke njingĩre njarie na andũ ĩ, tondũ I thank God. Hello, I thank God because I'm list, niko kwa, I'm in the list, ndĩ thĩinĩ wa list ya arĩa marĩ muoyo na mĩbĩtie kũnyunĩra ritho. Hmm? Hmm? Tekũnjĩra ũrenda gũthiĩ gũkoma. Nderire bibi korwo ndĩ mũici thaa ici angĩrandũra angĩrandũra thigari gũkũ aigua ndandũra kamba ndran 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 ndran. Niko mbali vile nilivyo, usinidhalau, niko list ya wale wako uhai brother. Tarĩu hahe kana gakwa rĩu ona mũndũ angĩgakũmena akũmenere mĩtigo ma ndũkaga mũndũ ũkwendete. Ni kuna kadota kananipenda sana, babake kama hajalala na ni saa 6 hakawezi lala, kanasema mi nataka kukaisha baba. Just imagine. Kwa hivyo ukichukiwa na wengine gutikaga maigana ona makwendete. Kuja usalimie watu hapa, kuja usalimie watu hapa. Hautachukiwa na watu wote, hautadharauliwa na watu wote. Hautadharauliwa na watu wote. Ngai ndarĩ hĩndĩ agakuma arata atatũ erĩ megũkũhe hinya rũgendo-inĩ rũrũ. Alan, thank you Alan, God bless you so much. Ngai ndagakuma arata. Ambia watu hai, ambia watu hai. Ambia wewe unaitwa nani? Shante Mwaveni. Kuja hapa. Wewe kuja hapa. Usalimia watu. Yes. Hi guys, tuko hapa na baba amekataa kulala. Baba amekataa kulala. Wewe kwa nini hujaenda kulala? Kwa nini? Alafu unakunywa chai pole pole. Kwa nini? Uniache? Utaniacha? Utaniacha? Nikienda kulala ndivyo utaenda kulala? Nikikataa kulala hayo hautalala. Okay. Rĩu rĩ, maũndũ nĩ ma Ngai, andũ a Ngai. Rekei tuikare kwa Ngai, rekei tũtũre kwa Ngai, rekei tuikare tũkĩmenyaga atĩ twĩ list ya arĩa marĩ muoyo. Na mũndũ akanakũthũrũrie, mũndũ akanakũnyũrũrie wĩnyũrũrie, mũndũ akanakũmene wĩmene. Na wona kurĩte eterera riũa, wona riũa eterera mbura. Koragwo mũndũ wĩ ikinya mbere, si unaona? Niĩ kĩrĩa gĩothe hoyaga Ngai, Ngai nĩ aheaga. Ũndũ wothe njĩraga Ngai, Ngai nĩ aiguaga. Na ninajua adui watakuja kuaibishwa. Tafadhali beste, usiwe adui yangu, usikuja kuaibishwa wengine wakiaibishwa. Kuwa beste ukuje tusherekee pamoja baraka. Na ndũkanahũre wakora ngĩhũrwo tondũ atũhũri nĩ waingĩ a mbica. Rekei tũikare twendanĩte. Na ngũgũtigana gĩkĩ mwĩroreri, Ngai wa muoyo akũrathime. Ngai arokũhe favor. Endera mũrũ wa nyũkwa wega, endera mwarĩ wa nyũkwa wega. Mũhoyagĩre thayũ, mũhoyagĩre ũtonga. Ndũkanahikĩrie mũndũ thĩna. Ndũkanekĩria mũndũ thĩna. Tondũ thĩna ũcio ũgathiĩ ũcokanĩrĩrio ũcokio gwaku wĩ tata. Wĩ tata ĩihũrĩte ũguo yũke ĩgũng'aũre. Wĩigue ũrĩa neighbor ũcio wakenagĩrĩra na thĩna aiguaga. Rĩu niĩ ngũmũtiga moko-inĩ ma Ngai na nĩ ndakena mũno nĩwe wathikĩrĩria. Aran na arĩa angĩ Ngai amũrathime mũno. Na nĩ ndĩũkaga haha mathaa ma hwaĩ-inĩ Sunday tũkaranĩria na inyuĩ tũkomanĩrĩria tondũ nĩ ithuĩ twĩkuo. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ ithuĩ twĩkuo. Na mũndũ ndagakũhake gĩko matũ mwĩre nĩwe wĩkuo asikudisturb watakudharau lakini kesho watakusalimia kwa heshima. Oh yeah. Beatrice mwanangu, hello Kinyash. Ay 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 ay. ay. My sister mimi niko. Mimi niko. Mimi niko na ninaendelea sikuvi moyo. Beatrice mwanangu nĩ kũrĩa tumĩte. Ngai akũrathimage mũno. Mwĩ kũrĩa tumĩte. Na hatutakufa moyo, hatutaogopa, hatutachallenjiwa tusarende. Tunakubali challenge but hatuta quit. Msalimia anti hapo anaitwa Beatrice mwanangu. Umemsalimia? Sasa. Hmm? Sasa. Eh, mwambie asanti. Anti Wadaya. Hmm? Mwambie anti Wadaya mambo. Tandaya sasa. Yes. Gutikaga mundu ukwendete. Ugakoragwo ukimenya ithenya rĩa andũ arĩa makwendete rĩtikaga mũndũ ũkwendete. Ngai egũtũra gũkinyĩirie irathimo ciake. Gũkĩire gũtukire, ndũkanamake. Wona mũndũ e mũrathime, tiga makoro tondũ gũtirĩ ũthũire kũrathimwo. Leo kutakuwa shida, kesho utakuwa na baraka. Hmm? Kashwe, unaitwa Kashwe na Beatrice. Mwambie unaitwa Sani. Nĩ gacũwe. Oiga nĩ gacũwe. Thank you. Maana nikasema nikuje niongee mawili matatu kwa sababu niko list ya wale wako uhai. Na I know kuwa uhai ndihakanĩte ona kĩ nĩ tha cia Ngai. Thaa ici he mũndũ ũrakaya. Rĩngĩ nginya kwanyu ũrĩa mũciaranĩirwo no magũ frustrate, no makũmene, but Ngai witũ ndagakwagĩra andũ erĩ atatũ makwendete. Ndagakwagĩra itugĩ. Ndagakwagĩra itugĩ. Ona kũngĩgoka kũmomorwo, no momorwo mwako wa nyeki wakĩrwo wa mahiga. Ĩ nĩ mũĩ ũguo? O nĩ kaswiti. Andĩkĩte kacwere. Beatrice nĩ gaswiti. Thank you. Mũndũ no akũnyarare ũmũthĩ no rũciũ nĩagagũtĩa. Tondũ wega wa Ngai, korwo Ngai ahana mũndũ, kĩnyanya ndingĩraina. Korwo Ngai ahana mũndũ, kĩnyanya ndingĩraria. Tondũ Ngai witũ ndaroraga muonere wake ti ta wa mũndũ, mwĩcirĩrie wake ti ta wa mũndũ. Ekaga maũndũ kũringana na ũrĩa. Asante sana. Nimekuona Pastor Elizabeth Waithaka. Thank you very much. Na mũndũ amenye harĩa atĩtwo. Na ndũkanime raini-inĩ yaku, tondũ ĩyo raini nĩyo Ngai akũhũthagĩra gũkũrathima. Na irathimo cia Ngai nĩ kũgĩa ta kwĩna kadiri, no ciatua gũka ciũkaga one touch. Ngai agagũcenjeria rĩmbũ ya mathĩna, ũkainaga rwĩmbo rwa irathimo. Thank you. Pastor Elizabeth Waithaka, Ngai akũrathime mũno. Niĩ ndekora situation tondũ thaa imwe nĩ twĩkoraga situation-inĩ. Nĩ njĩraga God, Ngai nĩ ũnjũĩ gĩtũmi kĩa ũnjarahũre mwathani, ndũnanjarahũra ũnjonorithie, wĩgocithie nani. Na ndĩrathekagia andũ ngamera gũtũra thĩ ĩno nĩ matua ma Ngai, ti matua maitũ, nĩ matua ma Ngai. Ona ũguo ũrona ngĩaria thaa ici Beatrice, nĩ matua ma Ngai njarie thaa ici, tondũ kwĩ hĩndĩ ngoragwo ngũthĩtwo nĩ toro, ngaigua maitho matiraria, maitho matirahingũka, ngaigua kwenda kũtũrĩra Ngai ũyũ. Jane, nimekuona, thank you very much. Leo sio kesho na leo sio jana. Koguo Ngai wa muoyo amũrathime mũno na amwende. Niĩ ma ndĩmũhoyagĩra, niĩ no angĩkorwo andũ matuĩka Ngai aromahe ngoro ya kwendanĩra mawega. Na ndĩreria mũndũ matukũ marĩa mũndũ atiganĩtie gũkũ thĩ nĩ arekwo atũre na thayũ, nĩ arekwo atonge, mũndũ ũcio nĩ arekwo atonge. Beatrice Mwalangu, yeah. Message ĩyo nĩ yora, nĩ ngwendaga kũmĩthoma wega. God bless you Beatrice. Ona rũgongo nĩ Ngai ũra confirm. Hau ndarĩria wega. Ĩ tũrwagĩ tũrĩa twĩ gũkũ gĩthaa gĩkĩ, rwagĩ rũratwĩra nĩ mathaa maruo ma gũtũrĩa. Ngai akũheaga thakame, agakũhe kĩndũ gĩothe, ona rwagĩ rwa kũnyua gathakame kanini rũtirakũnina. Rĩmwe nĩ njagaga kũrũraga ngarwĩra ndĩa tu, ndĩa tu, tondũ ngĩrĩa irio ciaku ĩ, ũngĩ ngorwo ndirĩ gũkũ ũngĩarĩa ũ? Ndĩa tu kidogo, yani nginya ũgakorwo ndũrĩ na wĩiru nginya na rwagĩ. Oh my goodness. Thank you Beatrice. Ngai gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgatũma acũnge atĩ tũgĩcũnga. Niĩ ndaheo gĩthagathago ndaigua ingĩra, kana nĩ ũmwe kana nĩ erĩ kana nĩ atatũ, ingĩra, tondũ Jesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa athire kũhingũra Batimayo maitho, mũrũ wa Timayo, just imagine, kwarĩ na itumumu nyingĩ mũno, no Batimayo nĩwe tũĩ atĩ wahingũrirwo maitho nĩ Jesu. Baby, njĩra wega atĩrĩrĩ, ona Beatrice njĩrai atĩrĩrĩ, no ũngĩ wahingũrirwo maitho tiga Batimayo rĩrĩa Jesu arĩ gũkũ thĩ? Na kana no Batimayo warĩ gĩtumumu? No warĩ gĩtumumu. Koguo Ngai akũhũthĩra gwĩka gwĩka mũndũ wega. Wachana na wao wengine wataongea, wachana na Wafilisti, wewe fanya kama wewe ũhingie rĩathani rĩa Ngai. Weka mũndũ ũcio wega, nake Ngai nĩ egũgwĩka wega, na nĩ ũgũkorwo wa complete mission ĩrĩa Ngai egũgũtũmĩte, tondũ Jesu atũmĩtwo kwĩgocithia na bati nĩ ti Betibayo, Batibayo, Batimayo mũrũ wa Timayo, akĩmũhingũra maitho. Koguo mission ya maitho ma Batimayo, Bati amwĩta atĩa ũyũ worĩte maitho, mission yake kũra maitho Jesu nĩgetha oke ahingũre maitho mau mone, tondũ ti andũ othe mangĩahingũrirwo mone. By the way, kũrĩ angĩ me ngoro nyũmũ, kũrĩ angĩ metarĩ wĩtĩkio, but God alikuwa amechagua Betibayo. Nĩ andukanagia mũno na Batimayo, sinaona akafunguliwa macho. Kuna mumama mwingine hapo Beatrice, kuna mumama alikuwa hapo, alikuwa anafuja damu miaka 12. Ona Jesu rĩrĩa akagũthura atĩ andũ akumuma thutha rĩ, na nĩkĩo wonaga niĩ kama niko na wawili wananifuata sawa, kama niko na mmoja ni sawa, acio nĩo Ngai athurĩire. Jesu rĩrĩa okire gwetha andũ a kumuma thutha, atĩ ndethire andũ 30, ethire andũ 12. By the way, ona haha nĩ ngĩrĩtie ndĩ 17, andũ 12 makiuma na thutha na Jesu, no gatagatĩ kao harĩ ona aya kũmũkunyanĩra na kũmũkana. Mission ciothe no nginya ikinyanĩre, njega na njũru, na no nginya Jesu witũ egocithie maũndũ-inĩ mothe, me mega marĩ moru, no nginya Jesu egocithie. Koguo kana nĩ andũ anyu makũmene, kana nĩ andũ anyu magũkue wana, kana nĩ andũ anyu mage gũgũtambũra, tondũ ta rĩu ndigũkũhenia we wĩ mũrathime nĩ Ngai. We wĩ mũrathime kwanyu gũkĩrĩ na mbara ĩ, tondũ andũ anyu nĩ thũ ciaku. Nona we mũrathime mũno kwanyu. Ndũgecirie andũ a kwanyu nĩ ũrĩa makenagio nĩwe. Nginya andũ a itũra nĩ thũ ciaku. Andũ a itũra rĩa kwanyu nĩ thũ ciaku. Wengi hawakupendi. Juri wa Peter. Ũngĩthiĩ mũrĩmo atĩa? Ũtige Njoroge wa neighbor. Ũngĩthiĩ mũrĩmo atĩa ũtige Kamau wa neighbor? Wengi hawafurahii, lakini Mungu hatazuia kukubariki ati kwa sababu ati hata saa hii bibi yangu ameenda usingizi ameniacha. Let me tell you, Mungu hataweka hatafunga milango kwa sababu fulani amekuacha. Mungu hatakufungia mlango kwa sababu your sister amekuchukia. Mungu hatakufungia mlango kwa sababu ati sijui brother yako hakupendi. We wokire thĩ nĩ kwenda kwa Ngai, nduokire thĩ nĩ tondũ wa sister ciaku. By the way, mũndũ ongire nyondo cia mamu wao, arĩkia kuonga agĩtigĩra ũcio ũngĩ, gũtirĩ wathire na nyondo icio. Ũguo nĩguo kĩrathimo kĩhana kĩa Ngai. Mũndũ nĩ arĩkia kuonga, tigĩra ũrĩa ũngĩ kĩrathimo kĩu, kũra, thiĩ ũkarathimwo na kũu nĩ Ngai. Andũ matige bitina. Na wona mũndũ mũrathime kwanyu, cokeria Ngai ngatho tondũ mũrĩ arathime. Na niĩ nĩ ngenaga. Gũtirĩ makania gwitũ tũciarĩtwo tũrĩ aigana. Rĩngĩ twĩ ciana 10, 5 matinyendete, 5 nĩ manyendete. Tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩendwo nĩ andũ othe. By the way, angĩkorwo kana wĩũ kana wĩũ Beatrice, huwezi pendwa. Na ũngĩkora mũndũ ũragũtambũra, appreciate. Thank you Beatrice mwanangu. Ũngĩkona mũndũ ũragũtambũra, oi, thank you. Cokeria Ngai ngatho. Mũndũ nĩ aninagwo hinya nĩ andũ ao. Mama, mama, mũrũ wa nyũkwa mumĩte nda ĩmwe, agakũnina hinya, agakuonia ndũrĩ ũndũ ũhana. Na rĩngĩ ũmũteithagia, rĩngĩ wanamwakĩra nginya nyũmba, wanamwĩkĩra atĩa, wanamũgũrĩra nginya kĩ. Lakini hana moyo wa kushukuru, hana moyo wa kukutambua. Hau ũkeĩkĩra kĩratũ ũkoiga nyeki ya nja ndĩrĩkaga. Mũnabii ndaiguĩkaga kwao, Ngai he hinya wa kũrutĩra andũ aya wĩra. Me thank God kwa sababu popote napitia ama niko training. Kũrĩa guothe ndĩragera, Ngai nĩwe ũĩ ngarigĩrĩria ndĩũ. Ngai nĩwe ũĩ ngarĩkĩrĩria ndĩũ. Wale wote wanakuchukia saa hii na dakika hii, achana nao, songa. Songa. Ukiwaangalia utakufa moyo, ukiwaangalia utajidhalau. No ikaraga ũĩ. Ikaraga ũĩ ati kuna Mungu yule alikuleta dunia, na Mungu alikuleta dunia akiwa na mission fulani. Na hiyo mission lazima accomplish that mission. Hebu jiulize kwa nini sikulala wale wengine wakilala? Kwa sababu sikuwekwa listi. Siku ya leo mwezi wa 5, yale napitia tu ni mimi najua na Mungu wangu. Marĩa ndĩrahetũkĩra, no niĩ njũĩ na Ngai. Na Ngai nĩamenyaga gĩthaa gĩkĩ ndigakorwo ngĩkoma arĩa angĩ magĩkoma. Nikawekwa listi ya wale wako uhai, wale wanaongea, wale ambao hawana usingizi. Mungu akaondoa usingizi. He mũndũ nginya ũranyua, ũrarĩa mĩratoro ũre. Niĩ ndirĩte ona ki. O tiga gakima ndaheo haha nĩ baby. Ngai arogũteithia kũ maintain mĩaka ĩyo ũtigĩtie gũkũ thĩ. Na ndũgathũkio ngoro nĩ andũ arĩa mũciaranĩirwo nao. Ndũgathũkio ngoro nĩ makazini maku. Ndũgathũkio ngoro nĩ andũ a itũũra. Let me tell you, bora ujijue na Mungu atakubariki. Ngai arokũingĩhĩria mbia cia gwĩka ũrĩa ũbatiĩ gwĩka. Ndakanareke wage mũthenya ona ũmwe. Ngai ndakanareke wĩra ũrĩa ũrutaga ngoma ũthũkangie. Shaitani ndakoragwo atĩ eke mũndũ kĩnene atĩ nĩ gũkĩona ũguo kĩmũndũ gĩkĩ auge nĩ gĩcaitani. Shaitani ahũthagĩra nginya ũcio ugaga nĩ wanyu. Atĩ akũnine hinya. But usiwaangalie, angalia mbele. Tokorwo nĩwe hana wa ũmũthĩ, Kĩrĩa wĩriragĩria ndũrĩ wagĩa. Thank you, Beatrice. Saa hii utachukiwa, lakini ile kitu cha maana sana, my brother, my sister, ukichukiwa usijichukie, ukidhalauliwa usijidhalau. Hiyo that is the very big mistake. Ukidhalauliwa usijidhalau, ukichukiwa usijichukie. Wewe jua ya kwamba Mungu ako na sababu. Kuwa na subira, wale wanakudharau watakuheshimu. Hena rwĩmbo Ngai araheire njikarĩte ũguo ndĩraigua rwĩmbo ruoka mũtwe rwetagwo horeriai, atĩ horeriai ngoro cianyu tondũ very soon Ngai witũ nĩegwĩka ũndũ. Nĩnjũĩ ngoro cianyu ciĩna ruo nĩ thĩna ũrĩa mũhetũkĩire, no Ngai witũ, Ngai witũ no egũka gwĩka ũndũ. Kiugo kĩrĩa kĩngenagia nĩ gĩkĩ, igũrũ rĩrĩ muonaga kũrĩ Ngai mũinamũri wa ngoro iria nyinamu. Igũrũ rĩrĩ muonaga nĩ kũrĩ Ngai mũinamũri wa ngoro iria nyinamu. Mami wanyu ona akwendete mũno no aremwo nĩ kũinamũra ngoro yaku. Baba wanyu akwendete mũno no aremwo nĩ kũinamũra ngoro yaku. No nĩ kũrĩ Ngai mũinamũri wa ngoro iria nyinamu. Ũmũthĩ nĩ megũgũtheka mũno, ũmũthĩ nĩ megũkũnyũrũria mũno, ũmũthĩ nĩ mekuona ta ũtarĩ kĩene, but kuna mahali Mungu atakufikisha na watakuheshimu. Cha lazima, cha lazima watakutolea kofia, cha lazima. Believe me or not. Huyu mtu ambaye hakupendi, mupe macho tu. Mundu uragutiganiria, muhe o maitho, ndukamuhe matu tondu ni egũkũhaka gĩko. Muhe maitho. Andũ acio makuonagia ndũrĩ ũndũ ũhana, maheage o maitho, ũgathiĩ kũrĩa ũrathiĩ. Usiconstrict, usiconstrict. He madamu wĩtagwo Tabitha Gĩtheng'ũ ũnjĩraga ndiga constrict na maũndũ marĩa matangĩndeithia. Tondũ nĩnjũĩ weka wega nĩwe weika. Kĩrĩa wahanda nĩwe ũkaga kũgetha. Koguo niĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ ũtukũ wa ũmũthĩ, kana rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũkũ bũrũri witũ wa Kenya, atĩ tiga kũrora andũ anyu, tiga kũrora andũ anyu, rora igũrũ, ĩtĩkĩra kũruta wĩra ũrĩa Ngai akũhete gũkũ thĩ, tondũ warora andũ anyu nĩ megũkũ discourage, but ukiangalia mbele Mungu ataku encourage. Na rĩrĩ nĩ mwaka witũ wa kwĩgwatĩra, no ũyũ nĩ mweri witũ wa Ngai gũtũkenia na gũtwegeka. Ũyũ nĩ mweri witũ wa Ngai gũtũhe kĩrĩa tũtarĩ. Mbeca iria tũbatarĩte Ngai nĩoĩ kũrĩa cikuma. Yes. Thank you Beatrice. Hata kama hii simu yangu inatupa message. Ngai nĩoĩ kĩrĩa ũtarĩ. Na Ngai nĩegũtũmĩra mũndũ. Na ngwĩraga we mũndũ ũyũ wĩ wa bata mũno. Mũndũ ũyũ wa magegania mũno. Ngai arohũthĩra mũndũ ũcio waku gũthondekera mũndũ ũrĩa ũngĩ rũciũ rwake. Ngũmwĩra atĩrĩrĩ nama, atĩ mũtikanamenwo mwĩmene. Na Ngai witũ aratwĩciria meciria mega na ma thayũ. Arĩa tũciaranĩirwo nao magĩtwĩciria ũrĩa tũngĩthĩna kana tũinũkio gĩcagi twĩ ithandũkũ. Ngai aratwĩciria meciria mega na ma thayũ. Arĩa metereire bad news, Ngai arotũma maigue good news. Arĩa maragũtigĩte ũgĩthiĩ magũrũ, maroigua good news atĩ Ngai nĩakũhete ngari. Arĩa maragũtigĩte nyũmba-inĩ cia gũkombora, Ngai witũ arotũma kũiguĩke good news atĩ wĩna kĩhingũro kĩa nyũmba yaku. Mĩaka ya gũkombora yathira nĩ ũkagĩa gwaku. Mĩaka ya gũthiĩ magũrũ gwathira Ngai nĩagakũhe kĩrĩa ũtarĩ. Na kũrĩa wĩriragĩria, eterera ihinda rĩu rĩthire, ihinda rĩngĩ rĩũke. Ihinda rĩa riũa rĩathira, mbura nĩyo yuraga. Ihinda rĩa mbura rĩathira, riũa rĩkara. Na gũkena nĩ arĩa makoragwo na rĩrĩ, na kũndiru na any season. Season ya mbura, kuna gumboot. Va kama kama thiĩ wĩra-inĩ waku. Season ya riũa ĩkĩra ĩkĩra taritari, ĩkĩra kĩratũ kĩrahihia magũrũ, Beatrice ĩkĩra open na na na, na tũkuo tũhũthũ, wathiĩ Mombatha kaa kama Mombasa, ukienda Limuru kaa kama Limuru. Wewe usikufe moyo, usijidhalau as long as uko list ya wale wako uhai. God bless you so much. Ngai amũrathime mũno, amũhe thayũ, amũhe kĩrĩa mũtarĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa time ĩyo twaikara na inyuĩ, time ĩyo twaranĩria na inyuĩ. Ngai wa muoyo amũrathime. Wega wa Ngai ũromũigana, wega wa Ngai ũrotũra hamwe na inyuĩ. Mika Bogua. Thank you. Noni ũyũ, noni ũyũ, noni ũyũ, noni ũyũ ũrĩa wonekaga ũtarĩ kĩene. Noni ũyũ, noni ũyũ, noni ũyũ, Ngai angĩhũthĩra wanyona ũkamaka. Kaba gwetera Ngai mũheani, ũrĩa ũheanaga indo ciothe cithĩ. Ngai ũrĩa mwene ũthaka ona gĩtĩo. Noni ũyũ, noni ũyũ angĩhũthĩra. Ngai, Ngai arokũhũthĩra gwĩka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Niĩ ti kwenda ndendire gwĩtwo kĩnyanya, nĩ gwĩkora ndekorire ngĩtwo kĩnyanya. Na tondũ ndaigĩte kĩnyanya gĩakwa ngoma, ngĩra Ngai ndikwenda gũtuĩka nyanya yakwa ngoma, reke nduĩke nyanya yakwa Ngai. Tondũ nyanya yakwa Ngai ĩkĩraga irio mũcamo. Koguo nani mũtũrĩre waku Ngai arotũma ũgĩe mũcamo mwega na ndũkanagagate tondũ I'm not nyanya of the money maker. Mimi ni nyanya ya Kamongo, mũciarithania wa Mũyahudi. Ngai amũrathime mũno mũno mũno. Ngai amwambararie, Ngai amũhe kĩrĩa mũtarĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mabataro manyu Ngai witũ aromũhingĩria na amũhe kĩrĩa mũtarĩ. Nĩ ndĩmwendete mũno. God bless you so much. God bless you so much. Nĩ tũragerera maritũ no nĩ tũĩ Ngai witũ arĩ o hamwe na ithuĩ. Twanakoma twanatarania tũkarigwo rũciũ rwakĩa tũkũrora nakũ. Nĩ tũrabatara maũndũ maingĩ mũno mũtũrĩre-inĩ ũyũ na tondũ Ngai arĩ kuo tũtiramaka. Tũtiragũra guoya tondũ mwĩhoko witũ ũrĩ kwĩ Ngai. Tũkũnyũrũrio ũmũthĩ ona tũthekwo ũmũthĩ no atũnyũrũria no makoiga Ngai ũyũ nĩ ng'ania titherũ matu-inĩ kwĩ Ngai. Ngai ũyũ nĩ mbiti titherũ matu-inĩ kwĩ Ngai. Ũyũ nĩ tambĩ titherũ matu-inĩ kwĩ Ngai. Arĩa makũmenaga, arĩa magũcukaga, arĩa makwaragĩrĩra na kũu chini ya maji magatumũra kanua moige Ngai ũyũ nĩ ng'ania, tondũ mbinguni kuna mtetesi wetu. Bwana Yesu awabariki sana. Niĩ ngĩũrio no ndinde haha nginya rũcinĩ ata Beatrice, but God bless you so much. God bless you so much. Na mũrata angĩgagũtirika, Ngai nĩ akaneana gĩtĩ kĩu gĩikarĩrwo nĩ mũrata ũngĩ. Ngai akũrathime mũno. Ndũkanamenwo wĩ mbene, ndũkanahũthio wĩhũthie. Ikaraga ũĩ atĩ Ngai witũ no nginya aigananie mũtũrĩre ũyũ wanogio, Ngai agakũigĩrĩra ũngĩ haha mũtũrĩre ũthonge, tondũ ndũngĩtũra thĩ ĩno wĩ wiki, nĩ ũrabatara mũndũ. Na andũ a Ngai, ndũkanetĩkĩre kũmena, ndikanetĩkĩre gũkũmena, ke ngũtambũrage nĩ kaũndũ kau kanini wĩkaga kwĩrorera kũnjĩrorera. Ngai arogũtũra akũrathimĩte na ndũkanamenyere, nĩ tondũ mũmenyerano nĩ mũboano na mũmenyerano nĩ mũnoganio, na ihiko nyingĩ ithirĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kiugo kũmenyerana. Andũ mamenyerana itĩo ikaga, andũ mamenyerana gĩtĩo gĩgathiĩ gĩkairĩria, ndigano ĩkoya vacancy. Ngai arohinga mĩrango ya ndigano araetetwo tũtũre twendanĩte. God bless you so much. Utadharauliwa leo lakini ngoja kuheshimika, kuheshimika kesho. God bless you so much. Nawapenda sana sana sana. Thank you very much. Na by the way, ngũkĩte gũkwĩra happy new month. Thank you Beatrice. God bless you, even you. Ũkorwo na mweri mwega, mweri wa irathimo. Happy new month. Kĩrĩa gĩothe wĩrirĩirie Ngai witũ akũhe na ũkĩrie mĩkuru yothe ya mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Asante sana na wapenda wote. Njĩtĩkĩrie ndĩkĩrie hau na ngwĩraga maũndũ mothe nĩ ma Ngai. Ngai akũrathime. Asante. Tutafutane pale, wona nyimbo ciakwa, wona ndekĩra clip, kubali kusubscribe. God bless you so much. God bless you. Happy new month. Good night. God bless you so much. We wothe wakira hau wakirĩrĩria Ngai akũrathime. Na we ũngĩenda kũnjarĩria mwana ũyũ ũngĩ rĩ, namba ya WhatsApp no ĩrĩa, namba yakwa no, namba ndirĩ ndacenjia, namba no ĩrĩa. Ngwĩraga nĩ wega rĩngĩ no ũkorwo rĩngĩ ũkĩbatara nĩ tũmawĩra tũrĩa tũrutaga kĩ ciathire cikũrũkire, namba no ĩrĩa ya 24 518 845. God bless you so much. 0724 518 845. Maũndũ nĩ maingĩ, Ngai akũrathime mũno. Ndaigire reke ndungatĩre Ngai, reke nyambararie Ngai ũtukũ wa ũmũthĩ, reke ndĩmũgoce na ndĩmwambararie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na Ngai ndakanareke Wanjikũ wakwa age mũgate mena Mũthoni na Vicky. Ngai ndakanareke mage mũgate. Na to ciana ciakwa, ona ciana cia andũ angĩ, Ngai ndakanareke ithĩnĩke. Angĩkenda kũhũthĩra nĩ ũndũ wa gwĩka wega family fulani, reke ahũthĩre. Nĩ ndakũrire ndĩ ready kũrutĩra Ngai wĩra o kũrĩa arĩndũma, kũmagare kũihũge, I'm ready tondũ nĩ njũĩ we mũico mũico ndagaga material cia kũruta wĩra wake. God bless you so much. Ngai amũrathime mũno, nĩ ndamkena nĩ kũmuona Beatrice na arĩa angĩ othe, Lilian, Alan, God bless you so much. Nawe ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere ku watch this video. God bless you so much. Nakupenda. Have a good night. Happy new month. Na bibi yakwa nĩ yamũgeithia ĩnyitĩte gatoro, koguo Ngai amũrathime mũno, nĩ ndĩmwendete. Have a good night. Salute. Gũkũ gwitũ by the way ni good morning. Good morning. Asante sana. Kwa majalio yake Mwenyezi Muumba wa mbingu na nchi, tupatane akipenda tena. Mimi naitwa Kinyanya.